ndora wogo ngona ino andio kuri enyire tondu na wogo tiri na gwako onera ringira kurumu pesa ana to kuna ringira kurumu eta kurumu kurumu dike we kurumu one okogera ri basai ya ri kora basai kana adwari ani atindikene meciria adwari ani atindikene guthirika adwari ani atindikene meciria ni kigurujo juwe maundu mai tukinya na NYS aya megweta NYS mere makinye ndagika ino he maundu maingi itoi no ni hari undu umwe njuru ni tondu wa ciana iria ndakora kuu ndakora kumwe na njokerie arimu na head teachers ama mayugatho ni metikiria ciana imwe irie cukuru ona itari na uniform aria mekuria home ni metikirio amwe mathie thukuru uniform imakorage me thukuru nyambe ni macokerie gatho umundu ni uraruta wira na njira nene muno ni mametikiria amwe mathie cukuru ona matana na uniform na nguo cia mucii ni mekumenya uyu ni umwe wa aria mena thina hari maundu maingi njuri no ni hari undu umwe njuri we ni ukona muoyo ni ukona muoyo ona ndena nguo wa keri ni hari tha ukuiguirwo tondu mandiko mataragiria maundu meri matatu actually ate twakinya kuria tutikorio maundu maingi no ni hari ciugo Kristo akagweta ndokire ndi muhutu mukinyima mukihegia kuria ndokire ndi itari nguo mukihumba nguo diari handu ingitonya mutwe kie kiru inywe mukihe maundu macio matatu ni uhingitie akimera atia tonyai gikaro gya kwa githeru riu wekire utigitie ni kwirwa atiriri my faithful servant adigo dina yenya tonya gikaro gya kwa kiega ni tondu kioneki-ini giaku ni kirakuira ndumena kieha niguo kioneki-ini giaku ndakora ukirugwo breakfast ku niguo ndakora mboga ciũire nja ndakora nguo na miringiti igithurĩrwo nja ndakora thibitari mobile kũu thĩinĩ niguo it is not because of you niguo it is because of others na nikio tukite tondu kaburana gaku-ri ndurenda gakorwo na kongoroba-ini urenda gakamba kuonwo thi ni veturu nigetha agie miaki ya kwambata one mutumi wa burana. That's a good revelation. One mutumi wa burana tondu burana ĩrĩa amũkenirie harĩa thĩ onake nĩonire mutumi wa burana ndabati gũkua na ihenya atore ni abati gutura atumeigi na ateithia andu aya angi no ndanagerera maundu maritu muno kamaria wanagerera iyo home gigakinya no ona ru gutua matu maria thuite to no makanjika radio kana andu aingi maroka kuria ni athikiririite ni ari orerire we moke marakona mukiruga sabasi muneka na baito mundu ni yarugwo ingi ni bakirire sabasi turacikanda muno nikio rona nginya macambiki makamemere turamaigire hema ici ciothe megutinda maikarite thi marie kuma riu kinya hwaini kwina grupu nyingi muno iroka cia gututeithia kwina mburi yathĩnjwo ona yo muthi ndukabasi ni mararia nyama aya nimekuria nyama kĩhunjio mũkiguaga mũrigwa moko igũrũ what's wrong with you hapo ndio mwagamba kwina pilau iroka kurugwo ngima kwina na mboga na andu mainukie makuite mirigo arafu nguo ici ciothe Reverend ndona woka wĩmbũĩ turera ng'ima ciarwo handu andu magayanio twina NYS ndathie mucemanio wa thirikari ni maroigire ni megũtũhe NYS thigari ta 100 nagetha matuteithie thĩinĩ wa putting law and order na wandu athecia PBB ni maroka kuruga na angĩtwendire gũkũ ũguo matuteithie kuruga rĩu waturia turia mani ndagucokeria ati maundu maya njikite na maria marekwo ni andu aingi marorotithĩria kwa Wangũnjiri niĩ ndigwĩtĩa ndĩretĩa kana kwĩyambararia tondũ ndiragwetwo no ni uhetwo mweke wa gwĩtĩa ndingĩtĩkĩra tondu mandĩko marauga atĩrĩrĩ nakorwo nĩ mũgwĩtĩa gwĩtĩa nĩ ũndũ wa Mwathani akorwo nĩ mũkũhiũria tũmarinda tauga tũhiũrie tũmarinda ũguo tũhiũrie tũmarinda tukuhiũria
tũige tũmarinda maandĩko moigaga nĩ tondũ wa kũmenyana na ũcio kũmenyana na mũiguanĩri tha ta ici ikũrehete gũkũ mwendi andũ to wendete andũ mũheani to waheana wangũnjirira icio no ngĩhiũria ũrorete ũkĩanda gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na shughuli nawe na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrora mũrorere wa gũkwĩrirĩria kĩũndũ kĩu gĩa kwĩrirĩria njikaria ritho kariganĩrwo ndĩ nyũkwa nĩguo njikaria no ũrĩa ũndũ kariganĩrwo ndĩ nyũkwa kana nguo na mũkũnjo nĩguo na watikia ritho kariganĩrwo ndĩ nyũkwa matikũraga Gonjire wa kuinga tozipo akwire kwenda akibaki maine twende we are so proud of yes. You know, the Bible says that a guy onaga ngoro Jeremiah that Gayonaga ngoro citũ nĩ time 17 hau ũguo handũ wega-inĩ Gayonaga ngoro citũ na akona motive nĩ muoroto wa mũndũ kaũndũ karĩa gothe njĩkaga na karĩa wĩkaga rĩ kĩrĩa kĩbata mũno mbere ya maitho ma Ngai rĩ nĩ muoroto ũgwĩkaga ũguo nĩgetha kĩ that matters a lot rĩu thĩinĩ wa macio njĩkĩte tondũ ũcio nĩguo ũtũũro wakwa eliva beyond boundaries kana makĩria ya mĩhaka to mũhaka nyonekane to mũhaka ngorwo ndĩkũna na mĩaka mĩingĩ nĩ njikarĩte na thaburi 41 ngwĩra we tondũ wĩna marĩa wĩkĩte no gũthiĩ na mbere na gwĩka haha hena athuri tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkarĩke hena andũ ngwenda warie nao tondũ hena andũ ũteithĩtie na hena mũthuri ũrĩgire nĩ ũrateithia athondekwo nĩ araturwo nĩ mbaru macio ruta macio mũkandeithagia maũndũ macio mũkandeithagia tondũ Ngai nĩagĩkũrathimĩte na nĩandathimĩte thaburi 41 1 to 3 twĩ aya matũhete irio na twĩ arĩa maratũma mbeca kĩnyanda gĩkeno githĩ maratũma aingĩ mũno wonderful thaburi 41 1 2 3 ugaga atĩrĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ andũ arĩa marũmbũyagia arĩa marĩ na thĩna tondũ hĩndĩ ya ũru Ngai nĩakamahatũra ona mangĩgakorwo makomete itanda-inĩ ciao cia ruo rĩ Ngai no akamahonia rĩu kũrathimwo nĩwe rĩrĩa ũkuaga mũrigo wa mũndũ ũtangĩĩhota kũrathimwo nĩ mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wothe ũkuaga mũrigo wa mũndũ ũtangĩĩhota hĩndĩ ya ũru Ngai nĩakamũteithũra na nĩngugĩte mũthuri ũcio Mr. Kinyanjui ndiũkaga nĩakinyire ilo waciku nĩngugĩte oke mũthenya wa ira Reverend Ben rĩ nĩguo ndĩrarĩ gũthika kana kahĩa ka mũthuri ũyũ tondũ mũtumia wake oka kanitha kũrĩa na mũthenya wa Sunday mokĩte JCM na ndamaheire rũtha mũthuri ũyũ mũthenya wa Sunday nĩetĩkĩrire mwathani nĩahonokeire JCM nomenye nĩ mũthuri wa goro mathiko-inĩ ma mũriũ tũrahonoka andũ ire ndĩraũnjirie tũrahonokwo na nĩndatũmwĩra mbere yaku nĩ mbere yaku ngĩmwĩra mũthuri ũyũ nĩararutire thutha gwa atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩthiaga kwa Wangũnjiri kana ndĩthiaga kwa Reverend Ben rĩu ndoka kwanĩrĩra haha ũthiage kwa Reverend Ben ona Wangũnjiri ũkaga gwakwa reke ngwĩre makanitha ici ciothe na tondũ tũraiga gwakwa ũmenye ti gwaku nĩ kwa Ngai ti gwakwa nĩ kwa Ngai nĩ kwa Ngai guothe kanitha ici ciothe muonaga rĩ gũtirĩ kanitha yũkĩraga rũcinĩ Ngai akahũra rũhĩ nĩ muona ũrĩa gũkirwo nĩ muona gũtirĩ Ngai ndaroraga kũingĩ Ngai ndaroraga mũhunjio wĩna andũ aingĩ mũhunjio wĩna andũ aingĩ mũhunjio ũrĩa ũĩkaine Ngai aroraga rĩrĩ the heart issue ngoro yakwa ũrĩa njĩraga andũ nĩguo kũrĩ ũrĩa eraga andũ nĩguo kũrĩ na kanitha ci nyingĩ mũndũ aracagũra no ũrĩa thiaga kũgũra nguo ũkaranga ĩkĩra ĩno ũkarora ĩno ngeka ũũ ũkwenda kũrũmĩrĩra Reverend Ben bata nĩ ũkona Ngai na ũmũtĩe tondũ aingĩ mũmwĩtaga na gwakinya haha ũrĩa kĩengei ũyũ to ti kĩengei rĩu nĩ rĩtwa rĩa wĩra-inĩ gũkũ agũcina nyoka nĩmwĩhie nĩ ũru mũno gũkorwo ũthiaga kanitha ndahimu no wamwonoka mwĩta kĩengei tondũ andũ aya Ngai atwambararĩtie tũrĩ atangathi andũ amwe nĩ matwanaga level tu na niĩ ngoragwo na maguta mangĩnyina mũndũ athire na ariganĩre agwĩtire kũna I'm too anointed maguta ma Ngai marĩa me igũrũ rĩakwa no magũtũrie makũrie we nĩ ũĩ kũrĩa makũrutĩte nĩ ndwaregete hĩndĩ ĩmwe kũhunjia
Akasoka na kule. Umesoka kwa waina. Kira ya bakiri. Ikugira kule ona de ala to huje na. Ni huje na ni gukweka. Kana ni uri juraga. Huje na. Ni gukuigata ni tene. Ore metwo ni kuhoere. Fast ya kina kuigana. Gukuigata ni tene. Na kaibage tekire tuikari ogo. Tondu andu aria makumaga thutha ri. Nyingi muno mathia kanitha. Gwiragira wi live dona andu aria wina ona aria ndina ori. Ngaigu aya marenda ki aya mathia kanitha. Mathikage metwo meterire mende. Tondu tha ithano no ngikorwo na andu ngiri icio, you know? Tha ithano andu mekanitha. Mendete Ngai no matiri kanitha-ini. Na ndungimoria tondu kwi itumi nyingi muno ndwiritie ngona cigiragia andu amwe mathie kanitha. Na muthuri wathire kanitha handu aingira oguo gukibangwo fundraising na gutiuma. Ukiambiriria gwitwo muthuri wake arehe mbeca ndekwendaga kana na mathina make na muna ndekwenda gutangatwo no atugatirie time witi ka advantage of people. Ngai arotuteithia kwaga gwika uguo. Riria wahunjia na moka ri wamarora uguo ndugecirie ni uria wigueta ndugecirie ni uria wikwaria wega menya ni guoko kwa Ngai kindu kia maguciririe tondu gutiri mundu aringaringire kwao ukimwira oke aria hunjagia ni hunjitie ru kanitha twina miaka 10 ni mwana celebrate mwaka umwe aire twa celebrate miaka 10 no mugira kinyia miaka 10 ri ni gukorwo we maria gereire ni gukorwo we na nikio kiratuma muthuri uyu uretikirie guthie kanitha uyu araturagara mutumia thie kanitha na uhoere agatigwo nyumba yani imagine ru ni uramukuhiriirie kugiria ni ila wasiko uthie na waki kundu kamukora sadi agakorwo Nairobi okaga rita rimwe kana meri urikoraga urikoraga uthie utuike faithful niguo kuri Ngai ucio urakuhonokia we uhonoketio mehia-ini na gikuini na nä må kwaria nake hanini å na nä aratuirwo nä gå kå nä aratuirwo nä kå ndå mbaru-inä na nyonire gå gä ture atä nä å ramwetheire mirioni 3 tinakinya andå ekegwä re å kirio horo å cio haha tondå na nä ekwaga gå teithia ona no niä ndä nacio tiwe wä nacio no indo iria araheirwo rĩ no ikinye na ningĩ cingĩtarwo na mbia cia Uganda nĩ mirioni 400 nĩokire gwitũ Sunday kanitha-inĩ in our initiative of compassion. You are one of those people who have taught us that compassion. Ehutagia ngoro ya Ngai na Ngai akoiga compassion tarĩu ũguo twĩ nawe haha na kameme kayo ka mũingĩ gũteithia andũ tũtirĩ haha nĩ ũndũ wa kanitha tũrĩ haha nĩ ũndũ wa ũndini ũrĩa mwega. The Bible says in the book of James that the true religion nĩ ĩno tũkire gwĩka na nĩ ngwendaga tũhe ithe wa Ciku mweke on behalf ya wathiri wa aiki mũthenya wa ira I know nĩ arangatha strength nĩ twaririe nake mũthenya wa Sunday na mũthuri ũyũ by the grace of God in the next 2 months mũthuri ũyũ nĩ egũcoka gwake acoke gwake mũciĩ na nĩ mũthuri wĩrutagĩra wĩra endagia nyama nĩ endagia mũkawa haha ngũkũ ciake nĩ ciathire na maĩ mũthuri ũyũ gũtirĩ kĩndũ ahonokirie ona kĩmwe na tondũ mũthuri ũyũ gakahĩ na nĩ arakahurũkirie mũthenya wa ira na tondũ andũ nĩ bishop wao nĩ kũrĩa gũgaite gwĩtwo bishop no we nĩ we nĩ bishop kana ũrĩa ciana ũgũtuĩka bishop mbere ya gwĩkĩra mathacupiria mathacupiria nĩ kwa mũkũrũ ũtangĩcindanwo nake no rĩu wĩigua ngĩta evangelist tondũ wa wĩra ũrĩa ndutaga evangelist wa gũtonyaga gũtuĩka nĩgetha ũrĩa hitho wa Ciku nĩgetha mwaranĩrie rĩ no njĩtĩkĩrie njinyanĩre kũrĩ arĩa othe me itũra rĩ ndarĩ na ingĩ mũno na maranjĩra as long as nĩ mũgũka ndĩmere immediately after this tũgũkorwo na baby talks mũthoni wa kĩrĩunga mũndũ gwĩtwo Gareba egũkorwo kũ kana iria ingĩ ciĩraga andũ Koni wa Thũita eraga Thaiya Dennis egũkorwo gũkũ tũratinda gũkinya makatha othe na rĩu tũrenda kũgarũra rĩrĩ tũkĩthiĩ ũguo nĩ tũkũgarũra hema mũigirwo wega mũikare thĩ tondũ nĩ tũraruga mwena ũrĩa ũngĩ inyuothe mũtinde mũkĩrĩa mwambia kũrĩa rĩu mũrĩrĩkia kũrĩa hwaĩ tũrarugĩra andũ ngiri 10 na indo nĩ ndũku na makuota na andũ ĩmwe ya waru tũrarugĩra andũ ngiri 10 na makuota na waru ndo iyo tũgũcigau mũrĩna wĩtĩkĩrĩca na nĩ mũkũnyua na nĩ mũgũkua gũtirĩ mũndũ ũtĩte mũke mũndũ na gakonia gake nĩguo nĩ mũkuire na mũtikahe andũ a Nairobi tondũ nĩ wona kwĩna ciro wa Uhuru Market oimire Nairobi
kwena shoa kubwa si story anaibata Mashabiki arata itumono muno makiria kuko mugu ikarathe mutu irorere twi haria iguru tukimwariria na tugithie na mbere murie na munywe na nyu mukorwo muhoreire rimwe Ngai ni thank you up to you. God bless you. Thank you, mami. Torei, Reverend Anetondo ni kurikani. Tuwe na idari ya kuria. Tondu Kristo ile mbele ya maundu mothe andu ni mera kwa mapeme ngata. Mari, na tondu tuwe kani. Ni tuwe practice da ismuni aterika. Rera twaniriye na muthuri uyu. Nino ni mwitikirie kutaga. Mwitikirie ku. Ndiona kururia TV. Mukiambiriria ni muhoire. Ni tuhoire muno. Muno. Ni muhoire. Kinya home ni tuhoire. Ni muhoire tio. Mutima. Kana iwa uraire wega Ngai. Wega Ngai. Ni kuja moyo. Na kudathima. Muthenya waku. Atukene. Wega waku tuigane. Wega waku tuigane. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Muthuri uyu witwa ithe wa ciku. Ndenda on behalf ya wathiri wa aingĩ arĩa me haha tondũ rĩrĩa menya haha rĩ andũ mahutĩtio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ndenda ũtũgeithie ũcoke ũtwĩre wĩtagwo atĩa na mũthikĩrĩria wa Kameme FM mũthuri ũyũ ũraria nĩ ũmwe wa arĩa mararutire indo ciao ciothe ciake ciothe gũtirĩ kĩndũ ahonokirie ona kĩmwe na mũthuri ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marutire nginya mwana arathikirwo muthenya wa ira na on behalf ya wathiriwa aingĩ nĩtũkwenda acoke ngatho on behalf ya wathiriwa no nake amomĩrĩrie when it comes from a person wounded like you nĩ ihonagia mũno na ihenya ithe wa cukuru nĩ ũtũgeithie. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo David Karanja wa Kĩnyanjui na niĩ nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo nĩ ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ magĩũkire. Rĩu rĩ ngiuga wa mbere nĩ ngũcokeria andũ a Maĩ Mahiũ ngatho nĩ tondũ nĩ matũnyitĩrĩire no magĩtũteithagia ona gwetha mĩĩrĩ na maũndũ maingĩ. Wa kerĩ nĩ ngũcokeria Bishop Beni nĩ tondũ ona mũthenya ũcio nake no okire mena mũhunjia ũgĩtwo wa Ngũnjiri na Ngũnjiri nake nĩ akĩheanire nginya mũciĩ na rĩu nĩkuo tũraikara itharĩ-inĩ. Nĩ nguga nĩ ngatho nĩ tondũ ona ndingĩhota kwaria mũno no njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na arĩa ona mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ Ngai nĩ egũtũhe ũmĩrĩru nĩ tondũ nĩ tũmĩrĩirio ona nĩ bũrũri mũgima. Ngai wa muoyo amwĩke wega na ti ciugo ingĩ ingĩongerera no njugire Ngai agocwo na tũmũtũrĩre nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe arĩa mahonokirio ihinda-inĩ rĩu iritũ nĩ tondũ ndekorire handũ itarĩ ndeciria no ngorwo ho no nĩ njuge nĩ Mwathani watũhonokirie nĩ tondũ ndekorire gatingĩ igũrũ ka maĩ na nĩ gakoragwo kena ihinda iritũ tondũ nĩ kainainagio nĩ mĩtĩ na nĩ ndahoire Ngai ndĩrĩ o hau na Ngai agĩkĩigua na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ twaranĩria na inyuĩ nĩ tondũ maũndũ marĩ maritũ. Reke njuge nĩ Ngai wahũthĩrire gatingĩ kau nĩgetha ndĩmumbũrage na nĩgetha heanage haleluya. Nĩ tondũ reke njuge mahinda marĩa ndĩrakoretwo ndĩ gũkũ Maĩ Mahiũ mĩaka ta 15 mũtumia wakwa nĩ arathiaga kanitha nĩ arathiaga kwa Ngũnjiri ona ciana ciakwa ciothe no niĩ ndĩndahota gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyitĩra maũndũ mangĩ no nĩ ndĩronire maũndũ mothe nĩ magũthira na ndĩrona kaba gũtũũrĩra Mwathani agocwo. Andũ a Maĩ Mahiũ kĩrĩa ingĩmwĩra mũndũ wothe no aigue akĩhutio nĩ ũndũ ũyũ wa Mwathani na akorwo twĩ hamwe na mũndũ tukegaĩra muoyo wa igũrũ. Amen. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo ithe wa ciku nĩ ndĩramenya mũirĩtu nĩ acokire thukuru. Ndanahota gũthiĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrarĩ namo ira rĩu twĩ gũkũ ona twĩ haha kambĩ handũ tũrarutagĩra wĩra ithuothe ona bamĩrĩ ngwĩciria nĩho tweire tondũ nĩ tũrakĩrĩ na andũ a mũciĩ tũtirahota gũthiĩ kũrĩa tũhetwo nĩ Bishop wa Ngũnjiri nĩkĩo tweire gũkũ. Na tondũ mahinda maya nĩ makĩhanĩka ũguo na andũ nĩ makayagĩra thirikari yao Kameme kau ka mũingĩ nĩ mũgambo wanyu we wĩta ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ harĩ ũteithio mwamũkĩrĩte mũnini kuma kũrĩ thirikari he
ikaya ũngĩenda gũikĩria thirikari tondũ wona mweke? Niĩ nĩ ũrĩa ingiuga nĩ thirikari nĩ twaiguire iga anene arĩa mokĩte nĩ maigĩte nĩ megũtũteithia na no matwethere handũ hihi matwakĩre na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mĩtũrĩre itũ. Kĩrĩa ingiuga no hoe ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũkũhanĩka matengateng'erie nĩgetha tũhote gũkorwo mũndũ agĩcokereria mĩhang'o-inĩ yake, ahote gwĩteithia bamĩrĩ, ahote gwĩka maũndũ make ũguo nĩgetha ona ngoro citũ igacĩre. Kĩguo no hoe thirikari ĩtũteithĩrĩrie harĩa ĩngĩhota na ĩgĩtũteithĩrĩrie na ihenya nĩgetha ona kũrĩa tũkĩhetwo nĩ Bishop wa Ngũnjiri tondũ nake akĩona maũndũ make angĩkorwo akĩenda gwĩkĩra kuo tuge nĩ Ngai ũrakĩmũhutirie maũndũ make ona nĩ marũgamĩte. Thank you so much. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio. Tũkĩrĩkia ndagĩka ta 10 ũguo nĩgetha tabarĩra ya Roka ĩnengererie canjamũka. Nĩ ingĩenda tu kũnengera andũ aigana ũna mũnjĩtĩkĩrie nĩguo nona ndakũnengera ũkageithania ũkauga rĩtwa rĩaku na ũgatũma ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ andũ arĩa